Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mahakanaga kerea hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ nĩguo andũ mahakanaga kĩoro na rĩu mũndũ agĩkua kamũkebe mwena ũyũ agakĩonia mũndũ agagĩikĩria kĩrĩa ũgũikĩria akĩrega agakĩmũnungĩrĩria na mĩtugo yothe nĩndagereire ngĩndacemania nayo kũrĩ arĩa marutaga wĩra kũu rĩu hekanda ciokaga kũrĩma rĩu cikauga ĩno nĩyo ĩratũhotithia nĩyo ĩratũenergize kũrĩma na niĩ ngĩambia kũmĩgucia nĩgetha ngĩhote kũruta wĩra tũgĩkinya handũ nginya twarutaga wĩra ũtukũ tondũ mũthenya kwĩna riũa rĩu twetagĩrĩra rĩrĩa kwĩna mweri tũkarĩma andũ mokagĩra rũcinĩ magakora nĩ kũrĩme makarigwo kana nĩ ghost cirĩmire tugacoka toro bangi ndawa cia kũrebia indo icio ti njega no hihi kwĩ mũndũ ugaga nĩ ciramũteithia gwĩka kaũndũ no finally nĩ citikoragwo ci njega ndacitũmĩrire na citiandwarire wega andũ arĩa twarĩ nao hatirĩ mũndũ warĩ na experience ya gũkua kĩrĩa kĩu kũgucia mũgogoteni niĩ nĩ nderutĩire na ngiuga nĩ ngũgucia no rĩrĩa ndaumĩrire bara ya rami ngari ĩrĩa twacemanirie nayo ya mĩũmbũkirie igũrũ ndabĩrĩrĩkire igũrũ wa rĩera ngĩgwa rami igũrũ ngĩgwa thĩ hĩndĩ ĩyo kũgũrũ gũbeberetwo gũbeberwo ngĩkĩoywo nĩ andũ ngĩkĩrutwo rami igũrũ ngĩgĩtwarwo kando na Ngai nĩ mwega ndiakuire no kũgũrũ nĩ kũu nĩkangĩte biũ na rĩu rĩrĩa ndatuire kuoyo njeherio rami-inĩ kũgũrũ nĩ gwathecire mahĩndĩ marĩa maunĩkangĩte magĩtheca nyama ngĩrigwo ndeiguire wodi Kenyatta mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ tondũ wa mwana ũcio ambĩrĩirie thabarĩ yake ya kuma mwana ũcio nĩ arĩ mũnogu na nĩ aremirwo nĩ kũ-survive ekĩrwo oxygen ũhoro ũcio wake ũgĩthira mũtumia ũcio nĩ erirwo atĩ kĩrĩa kĩratũmire mwana ũcio akue apostle ũcio mwĩnake nyũmba nĩwe ararutire mwana sacrifice nĩgetha agĩe power ya kũhunjia rĩu niĩ agĩthiĩ akĩĩta ciana agĩciĩra tondũ mũkuona apostle ũyũ twĩnake gũkũ nyũmba ũyũ nĩ mũũragani nĩ mũndũ wa ngoma nĩwe ũroragire mwana rĩu ciana nĩ ciakĩmakire mũno na rĩu cikĩigua ciĩna hasira na niĩ Ndakugeithia wĩ mwega mũrata wakwa kana mwĩroreri wakwa marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana ndakunyita ũgeni gũkũ gwitũ na nĩngĩkwĩraga keigua wĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũthuri wa Njerera na nĩngwĩraga nĩngenaga mũno rĩrĩa ndona ngĩcererwo nĩ athuri gũkũ tondũ nĩngwĩraga mũthuri ũgakinya handũ atĩ nĩ akwaria kona mũthuri ũkĩte gũkwaria ũkamenya nĩ akinyĩte handũ akahinywo kana hihi nĩ arenda ena gĩthomo arenda mũthome kina ũrutani mũnene mũno ũguo wikare hau na ndũgathenge hau itarathiĩ mũno ri wĩtĩkĩre tu ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ndĩ nacio harĩa Musingi rĩu ngwĩciria ndĩ na just two of them na ĩno nĩyo video ya mũico na broti ici cirarĩ handũ hega mũno ndĩrakwendeirie Musingi phase 1 phase 2 phase 3 phase 3 tondũ nĩ handũ hararĩ hega mũno na nĩwe nĩkĩ ndĩrakwĩra nĩ hega tondũ nĩ taũni ĩrakũra na ihenya mũno na kuma Matu nginya Musingi tũhahe ndagĩka 10 kana tuge ndagĩka 12 hau 13 kuma barabara ĩno twĩtaga ya the Greater Northern Corridor nginya Musingi nĩ ndagĩka 2 ũkorwo wĩ hau Musingi ona thutha wa Kithioko o wahĩtũka Musingi hau mbere nĩ ngwĩraga he mũkawa mũnene mũno wĩtagwo the Thather Hills Hotel uma hau ũgathiĩ Kithioko uma hau ũgathiĩ ũthiĩte Ngutani ũguo ũgathiĩ ũthiĩte Mwingi uguo nĩ gataũni ke handũ hega mũno na kuma taũni-inĩ no nginya mũgũnda-inĩ it is just a walking distance handũ hakuhĩ mũno ndakwĩra ũngĩthiĩ kũrĩa ona ndũngĩtigithia broti icio igĩrĩ kone niwe hihi kone ũramenya mbica ĩrĩa ndĩrakũhe ũrĩa kũrĩa kũhana ũngĩoya tu twĩrĩ tũtigakũhĩtũke ndũgetĩkĩre tũkũhĩtũke so karibu sana broti ndĩrakwenderia ciringi 150 150 Kenya shillings peke yake broti cia 50 by 100 na wagũra na installment nĩ 170 gakwĩra wĩigĩrĩre deposit ya 50 wĩiguo nawe rĩu ndiki ũrĩa wendaga 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 nĩkĩ kĩgĩru ũngĩenda mamũrata wakwa gũthondeka mwena wa mĩgũnda mwena wa kila kitu namba ya Tayari nĩ 0715 99 99
09. Na nĩ ngwĩraga tayari ndutĩte wĩra nao ũyũ nĩ mwaka wa kana itarĩ ndaigua icio ro yothe magĩcirithio atĩ nĩ ũndũ wa taitũ kana ngani kwendia broti itarĩ harari sijawaisikia for 4 years. Already ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũra complain mahũragĩra na kũnjokeria ngatho. Hũra namba ĩno 0715 99 9909 kana ona niĩ no ũkĩhũrĩra na 0724 33 3313. Karibuni sana wabici harĩa Thika cia tayari building twetaga Mco Plaza building third floor room 302. Muthenya wa muthi nĩ ndaikwenda ndina muthuri wa Njerera na karibu sana sa. Thank you. No kiigwe we harĩa hagĩrĩire na nĩ wega nĩ kũnjerera. Okay. Ngwenda ũgeithie eroreri aya. Okay. Umere marĩtwa maku then from there tuthiĩ rĩu na mbere tũigue rũgano rwaku na nĩ tũgũkena mũno. Karibu sana. Asante. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũ-host gũkũ. Nĩguo. Na nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wagĩrĩire. Nĩguo. Niĩ ndacera gũkũ eroreri na thikĩrĩria njĩtagwo Morris Njau Ngugi na ndĩ mũtungatĩri na Ngai nĩ ahonoketie na ndungataga ndĩ mũhonoku. Amen. Yes. Nĩguo. Na rĩu toguo mwakĩigua nĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Ndaciarĩirwo Nyandarua kũndũ gwĩtagwo wa Njohi. Na ndaciarĩirwo ndĩ mwana wa gatatũ. Na twaciarĩtwo tũrĩ a mahatha. Na nĩ tondũ wa challenge cia family ũrĩa cikoragwo ciĩ nyingĩ. Niĩ ndarĩrirwo nĩ cũcũ tondũ wa tũmathĩna twakĩrwo tũingĩ twa family rĩu haikiuga mũthuri wake nĩ ekwĩrerera. Na rĩu ndwĩtwo after nĩ baba wa my dad. Na Ngai akĩrĩ mwega na ngĩkererwo nĩ cũcũ kuma 3 months na ngĩkinyia mĩaka 9 10 hau nĩho ndamenyaga cũcũ ti cũcũ. Cũcũ nĩ cũcũ si babi nĩ cũcũ na ngĩkĩ appreciate na thutha ũcio ndaikarire ihinda inene ndĩ na mĩaka 10 na kĩndũ. Cũcũ nĩ acokire akĩhurũka. Na hurũka rĩu gĩkĩgĩa na challenge ya mũtũrĩre na ndiahotire gũikara kũu mũciĩ. Kwagire na challenge ya ngiumagara. Ngĩthiĩ ngĩambia shughuli ciakwa. Nĩ ndakĩandĩkirwo wĩra wa kũrĩithia ng'ombe. Ndabundithĩtio ũhoro wa gũkama kũrĩithia. Ũguo nĩ ndarĩithirie ngĩkama ng'ombe. Ngiuma kũu ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa mũgũnda ta shamba boy. And finally ndĩ hakuhĩ na kũrĩa Naikuru rĩu no gũthiĩ ndĩrathiĩ. Nĩ kwagĩire na family gathering kũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra mũciĩ ũcio next. Ngĩkora andũ arĩa magathĩte kũu nĩ andũ nĩ neighbors a gwitũ gĩcagi. Nĩ ndamakire mũno ndaigua ngĩtwo Rũgiri-inĩ na ngĩmaka na ngĩũra na ngĩona kumbe andũ nĩ maramenya kũrĩa ndĩ. Na ndaumagarire ngĩteng'era ngĩthiĩ na magũrũ nginya Naikuru town. Na ngĩciria no nduĩke ũmwe wa packing boys kũu ngĩtuĩka chokora. Na nĩ ndarĩa irio cia mabuba-inĩ na nĩ ndagĩka mĩtugo ĩrĩa yagĩkagwo nĩ andũ acio mekaga mĩtugo ĩyo. Ĩrĩkũ? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mahakanaga kĩrĩa hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo andũ mahakanaga kĩoro. Na rĩu mũndũ agĩkua kamũkebe mwena ũyũ agakĩonia mũndũ agagĩikĩria kĩrĩa ũgũikĩria. Akĩka atĩ akĩrega ũgakĩmũnungĩrĩria. Na mĩtugo yothe nĩ ndagereire na tũgĩthiĩ na mbere na kũiya ibeti na gwĩka maũndũ macio rĩ. Kĩmwana kĩrĩa gĩatũtongoretie gĩtagwo Kĩrũ. Twaiya ũkanengererio ũyũ ũngĩ akanengererio ũcio ũngĩ tũhe harĩa tũgũthiĩ gwĩcemania. Mũthenya ũcio tweka operation itũ Kĩrũ nĩ anyitirwo na tũtiamenyire rĩu twamwetereire harĩa twetanagĩrĩra tũkĩmwaga. Tũgĩkĩona nĩ aikarire tũkiumagara. Tũgĩthiĩ tũkĩmwethethe tũkĩũrwo nĩ atĩa. No twĩ gacagaca-inĩ ga gũka kũmwetha rĩ nĩ twaiguire kwĩna kũndũ kũracinwo nyama. Na tũkĩrana tũgerere hau no tũgĩikĩrio ihĩndĩ tũgĩthũgũne ona ithuĩ tũkĩigua nĩ twarĩa ona ithuĩ kabũringana o kĩrĩa gĩake akĩrĩagwo. Ũnunge mũthuri. Ndakwĩra no gũkinya hau ngora nĩ nyama cia Ũkĩrũ
na icio ciranunga nĩ acinirwo kaĩ gũthũkirie rĩu nĩ kwarũra rĩu ngĩkĩra mwathani rĩu hau nĩho ndamakire na tũgĩsplit mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake no ndĩ hau nĩguo nĩ ndaririkanire ndĩ wa mĩaka 10 nĩguo kire mũnabii gwitũ mũciĩ agĩũka agĩtana rĩtwa Njaũ nũ gĩkiuga nĩ niĩ na agĩkiuga mbere ya aciari akwa atĩ ĩno nĩ ndungata ya Ngai na mũmĩrere wega nĩ tondũ nĩ kũruta wĩra wa Ngai na rĩu hau nĩ ndaririkanire hau nĩho ndona okĩrwo nĩ akua niĩ nĩ ndĩmũbuatĩte ũnene-inĩ ciana icio tũthiaga nacio mawĩra mau ma ũcũkwara ngĩona niĩ nĩ next no gĩakĩndirikania atĩ nĩ kwarĩ na ũnabii warutĩtwo atĩ niĩ ndĩ ndungata ya Ngai na ndahoire ihoya o rĩa ũgĩ kana rĩa ũrimũ rĩrĩa ndahoire tondũ nderire mwathani rĩu-rĩ thaa ici ndirĩ na hinya wa gũthiĩ gwetha wĩra kũndũ no nĩ ndagĩire na idea tondũ my grandfather nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ na aikaraga Ong'ata Rongai no na gutukana twacokire agĩgĩthiĩ kũrĩa Kiserian rĩu niĩ hakiri ciakwa nĩ ciandirikanirie atĩ ndĩ mũnini nĩ twokaga gũcera kũrĩ cũcũ mũiru wa cũcũ rĩu ngĩririkana kũu nĩkuo ngũthiĩ rĩu ndakĩhoire ihoya ngĩra Ngai ũhe mũndũ he mũndũ ndĩmũiye na akorwo na mbeca cikũnjigana tu kũnginyia Rongai na ndiuga nĩ Ngai wacokirie ngara no nĩ gwekĩkire kĩama kĩu nĩ kĩama tondũ ndacemanirie na mũtumia mũnogu agĩkururia magũrũ na oka pole atarĩ kũmbicana ngĩhĩtũka na kabeti gake o kahora ona hatiarĩ ngũĩ rĩu na ndathi ndakarora ndakorire kĩra ciringi 300 na hĩndĩ ĩyo 90s wĩna ciringi 300 wĩna mbeca nĩ ndagũrire kĩratũ kĩa marina na ngĩgũra kodrai mũbuto na shati na ngĩkorwo ndĩ mũndũ mwega na ngĩgĩtigia fare ya kuma Naikuru gũgĩũka nginya Nairobi ngĩũka Nairobi ngĩconnect ngĩgĩthiĩ Ong'ata Rongai rĩrĩa ndathire ndamakora ndamaumĩrĩra nĩ kũmaka mamakire to meciragia nĩ ndagĩkuire kana nĩ matiũĩ kũrĩa ndathire na ngĩkĩambia mũtũrĩre wa gũkĩrera kũu na lakini waninisikiria nĩ manyitĩrĩire tondũ nĩ ndakĩambirie kũgĩa na tũbarũa kũu haha na harĩa nginya ngĩgĩtuĩka mũndũ mũgima na ngĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na nĩguo twacokire tũgĩthama tũgĩthiĩ kũndũ gũgĩtwo Rimpa kũrĩa hakuhĩ Kiserian ngĩthiĩ ngĩtheria mũgũnda kũu kwenja ithuke na gũtheria mũgũnda na hau nĩho ndamenyire gwĩ kĩndũ gĩtagwo bangi ndamenyire bangi ndeciragia bangi nĩ kĩndũ kĩega tondũ hĩndĩ no wĩ street ndũkũmĩgucĩtie no ngamu no rĩu bangi ndiacemanĩtie nayo bangi ndacemania nayo kũrĩ arĩa marutaga wĩra kũu rĩu hekanda ciokaga kũrĩma rĩu cikauga ĩno nĩyo ĩratũhotithia nĩyo ĩratũnenjaiz kũrĩma na niĩ ngĩambia kũmĩgucia nĩgetha ngĩhote kũruta wĩra tũgĩkinya handũ nginya twarutaga wĩra ũtukũ tondũ mũthenya kwĩna riũa rĩu twetagĩrĩra rĩrĩa kwĩna mweri tũkarĩma andũ mokagĩra rũcinĩ magakora nĩ kũrĩme makarigwo kana nĩ ghost cirĩmire tũgacoka toro na ngwenda kwĩra mwĩroreri kĩndũ bangi ndawa cia kũrebia indo icio ti njega no hihi kwĩ mũndũ ugaga nĩ ciramũteithia gwĩka kaũndũ no finally nĩ citikoragwo ci njega ndacitũmĩrire na citiandwarire wega na finally Ngai akĩndeithia nĩ ndathire kanitha-inĩ na kĩrĩa gĩatũmire thiĩ kanitha-inĩ nĩ tondũ cũcũ witũ ũcio arĩ na wheelchair na ena wheelchair nĩ endaga gũthiĩ kanitha-inĩ na rĩngĩ ndarĩ na mũndũ wa kũmũtwara rĩu ngamũtindĩka ngathiĩ kũu ngamwĩra twarĩkanĩire ndĩmũtwarage kwarĩkia ibada rĩ arata ake makamũinũkia rĩu hau nĩho ndathire kanitha-inĩ na ngĩkĩhonokera kũu na ngĩmenya Ngai na ngĩgĩtiga maũndũ macio ma bangi na maũndũ mau mangĩ marĩa matahanaine na ũgwendi wa Ngai na hau nĩho ndambĩrĩirie gũkorwo ndĩ yuthi wa kanitha ũcio wa PCA na nĩ ndaririkanaga ũhoro wa nĩ kwarĩ na calling Ngai anjĩtĩte kũringana na ũnabii ũrĩa warutĩtwo ndĩkĩrĩ o kĩmwana na hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ ndathire kesha ĩmwe kũndũ
na ndamakire muno tondu wako kuona hindi ndeiguite mundu uraria na iheo cicio cia roho mutheru ni tondu kwi mundu twi kesha-ini gwatwikire guko thiini wa kesha ino kwina mundu Ngai atomanire kuri we mwana munini ati ni agatwika ndungata ya Ngai we umira uke haha mbere tuhoe nawe nigetha nguhe ndumiriri uria Ngai arenda wike na ngeigua karogana kau ni karahanana na gakwa no ngieterera nyone no kumira na hatire mundu aumirire na ni ngetigira ni ndamakire muno tondu mundu urari uhoro waku ri nona uhoro ucio no ni wa nditohire ndi muritu riu ni ndacokire kesha yathira niguo ndamwirire ngithi ngicongera hau hakuhi nake ngimwira riu ni ri ni urugano ru ni rwahanana na rwakwa akenjira gikorwo ni weri giuke tuhoe tukihoya na akenjira ru ambia gwetha Ngai nigetha utungatire Ngai ihinda ni rikunyu wethe Ngai nigetha umutungatire na ngikimwira ngumwetha atia na ngumutungatira atia akenjira mundu ambagia na mahoya gucaria Ngai kuwetha mahoya hindi kwathia kuhoywo Ngong'u hindi andu ni mathia nginya Karura riu ni ndambiriirie Ngong'u na ndi Ngong'u niguo ndacemania na andu makenjira ni kuri kundu kungi gwitagwo nginya Karura tukiambia guthi kuhoya haha na haria Ngong'u Karura kundu kiria kurahoerwo ngathie na ndi kou niguo Ngai anjariirie ngimenya Ngai ni aragia hindi wingi ndikumaka ndamakaga no hindi oni Ngai ni anjariirie akenjira nyinuke mucii nyambiririe na kindu gitagwo musamaha hoye musamaha ngi muria aciari ndimahoye musamaha nigetha twambiririe rugendo rwa utungata na ni ndagithire mucii no ni ndonaga Ngai ni arahinyiriria tondu riu andu aya no matuma nyume mucii na kire ketumite nyume mucii ni tondu ni ndatigeirwo igai ni cucu no igai riu ni riendirio ngitwika ni ndigegaya cucu njagire kugaya baba na riu igai riu riendio ni ndarakarire muno na no riu ni hindi Ngai anjira thi ngahoe musamaha ni ndaigua ndituhirwo no ni ndahotire guthie koguo mundu wothe wanakorwo ringi na ima icio na aciari na ki ni wega musamaha ni mwega muno tondu hindi ndathire nguhoya musamaha onoko ni ndaigua ndituhirwo ni ndaiguire ndohoko ni murigo munene muno na hau niho utungata wakwa wahingukiire hau niho Ngai ambiriirie kundeithia na ngimenya musamaha ni mwega muno koguo kuheana muhera onoko ni wohitiirio ni wega kuheana muhera ni kuohanira nigetha tondu waga kuohera mundu we niwe gukua murigo na ni ugukurituhira and after that ni ndagicokire Nairobi kurigana na uria ndakimenyerete tondu ndiamenyerete guikara kou gicagi-ini kiu na ngigithii na mbere na utungata na hau niguo ngikora riu kanitha ucio wa PCA ni gwatũmagwo andu mathii na guku mathai-ini magadi na mbere ya magadi kundu gwitagwo Shombole kundu gwitagwo Iroisinyai Loika ni twathiaga kuhunjia kundu gwetagwo Nedeni area ni mission ya hindi kwari Gom Presbytery riu macanganaga irio nguo ke twathi gutwarira mathai uhoro hau niho ndamenyeire ati andu acio meciragia matire Kenya tondu maugaga endeni musalimiane Kenya thi mugeithanie Kenya na mukamera uhoro wa Jesu makoria Jesu no na twirwo iboni Loiboni ni muganga ni muganga niwe ukoragwo moyo Loiboni ni muganga ne marwara mathia kwi muganga mundu na maicio athia kwi muganga riu ni matu challengeaga twakora mundu atwarirwo muganga ringi ni aremirwo kuhona gitanda-ini twathia tukahoya mundu ucio agukira na uhoro ucio wari uhoro mwega muno na ngigoca Ngai muno ngiona uria Ngai ambia kuruta wira na hau niho ndamenyire Ngai ni anjitite no ndiathire muno na mbere guikara thiini wa kanitha wa PCA ni tondu ni ndeririirie na nduke mutungatiri no ni ndagikorirwo ndi na kiroho kiingi riu ngikirwo we guku ni wahitoka mihaka turathie kuriba saika ni guku riu ni twakihoya ni twakiyurio nginya roho ni twariba saika riu mundu ahoyaga ukoyo wega ukihoya ugaikio hau nja rungu rwa muti warikia uguruki waku ri ugicoke riu ni ndonire kouti gutinjagirire na ngiuma na ngigithie ngikora kwina ministry cirathie kuhunjia na gwika maundu na ngirumirira na ngithii na mbere na horo cio wa utungata na ndi thiini ucio wa utungata ucio ri ni
ndagire na family ndahikanirie tondu no rindi riu ni nginyire mundu rume uraigua ni akwenda gukorwo na mucii ndahikanirie na ngigea na mucii na ngihikia kwanza ni ndaciarirwo ngukwirite ndaciarirwo turi a mahatha uria ndonire iretu a mahatha na kwanza mari ini muno ni mainaga makaina crusade ni makaina na ithu ni hindi niguo turathi gwika evangelism ngakena muno ni ndendireirie gukumakuhiriria nyone andu a mahatha airetu maikaraga atia tondu ni ndamisire guikara na mahatha wakwa tondu ni ndakiumire mucii no finally ngigikora umwe wao ni ndakimwenda na na ngikimuhikia riu na twaikara na makurana ni mamenyana kabati ari identical ni mari identical no umwe ari na thauti horse umwe ari na thauti ndito tondu ne hoyaga muno riu thauti yake igakorwo riu ingetanire ngaigua thauti ndito ngamenya niwe ndaigua thauti hutha kamenya tiwe na finally ngikihikia ucio ndakihikirie na tukiambia riu gukiambia na family na tukitanahirwo tukiciara ciana igiri tuiritu twiri twega muno twakirathimo ndi twendete and maturire ugithi na mbere no ndirio thiini wa winjirist ndirio thiini wa utungata wa kuhunjia ri ni ndagiaga na andu maranyita guoko makanjira ni meko ni support nigetha twambiririe ngana ngoro na kigongona giakwa no riu mutumia wakwa akaga ku understand na iyo ni umistikire mundu ekaga ungihikia mundu ni tondu akiheo kiria nakio ungihikia mundu tondu ni muini muno ungihikia mundu tondu ndi arathiuma muno nyumba ti guthiumu guthiumagu nyumba gutithia guthiumu tithomago hingo ciothe onako arathiumaga kana mwaki ndagirwo guthiuma nyumba mundu no ndu yarua nake kana andu anini mundu akeingira eciragia riu uguo niguo guturonete ndiciragia uguo no riu mutumia wakwa ndakorire tiguo na riu rira ndetagwo ngathie ngero getwo ni mutungatiri ni turenda kana tuthie tuka nyitwo guoko tuhunjie ri mundu ni roragira mundu ugeciria uguo niguo guguthi gukorwo kohana nyumba ati kiheo kiuona kirikoragwo hau hingo ciothe apana guguthi kuruta wira tiguo kirutaga wira to mucii kwina majukumu maingi ni rafatara ni mwarethera ni mugugia ciana ni muguambia gwethera ciana irio ni gwambia gwika maundu maingi na riu ni ngigia na challenge cia maundu ta macio no ni na ngigithie na mbere na muturire wega na nitwahotire guikarania na guikara na mutumia ucio miaka 13 na nitwakikire maundu maingi gukirera ciana nginya haria ciagikinyite kamwire tutanatigana tondu twacokire tugitigana nake nitwatiganire nginya wa guthio no mugutigana nitugutigana tondu riu nitukuremanwo tondu twaremanirwo hindi yo nindacokire ngigia na accident kuguru guku gwakwa gwicuma ndagia na njari na ndekirwo cuma ne akiunire ta ndakionja na akiona ndikuhota gu provide family riu gukigia na bitika nyingi muno nyumba mundu de wikara hau mundu rume de wikara nyumba thukumirwo riu maundu macio mari mathina maingi muno na ajali yo ne adutire maundu maingi nayo yari na ena funzo ya adutire thiini wa muturire niguo na number 1 ithu twaturaga tugaga ni twakigua akorino etagwa roti makirotaga no riu andu aya angi akawaida marota no matitindanagira na iroto maguaga iroto ni cia korino riu kumbe no iroto ndacokire kuringana na ugi wa kiroho ngimenya iroto ni cia kila mundu tondu na biblia thiini wa Ayubu 33:14 yugite Ngai niaragia na iroto na aragia rita rimwe kana meri ona makiria koguo ni ndarotire kiroto tucamanitie na andu barabara-ini makanjira mekuhura manyitete iciko cia tiri manjikie kihururuka kiari hau na ni twambabanire nao no ni mahurire makingeria hinya na makingiguithio thi ndithi ni ndetire Jesu ngigita Jesu rita ria gatatu ngigia hinya ngiambia gukira nginyitira giciko kia umwe na ngimutoria ngimutunya ngimugutha we no agwire kou ucio ngimugutha kigwa kou ni ndukirie ndina makite muno na hana ta mundu uma bara ine nginya gathithina ndagerire kuhoya
na ndiakihoire muno no ndahoire na ngikira andu aria na hindi yo ndari ndoke guthi crusade-ini he crusade twari nayo na hindi twathia crusade iyo riu ndagithire ngikira wapendwa na hujera twari nao ngimera ni ndotire na tukihoe no ndiamenyaga muthenya ucio ndathi crusade ndikuinuka toniki tondu niguo gwika njari ala Ndiu ndathi crusade-ini kwahonokirie andu 7 na tukikoca Ngai muno no ndi thiini wa twarikia gwika crusade na tukihuruka hanini tugieterera mundu uria wakuaga indo cia speakers naki na mugogoteni nigetha cicokio kanitha-ini no mundu ucio ndokire augire tuthi na mbere na tucitware kuria ciagirire andu aria twari nao hatire mundu wari na experience ya gukua kiria kiu kugucia mugogoteni nini nderutire na ngiuga ni ngugucia no riria ndaumirire bara ya Rami ngari iria twacamanirie nayo ya myumbukirie iguru ndabirirekire iguru wariera ngigwa Rami iguru ngigwa thi hindi yo kuguru gubeberetwo gubeberwo ngikioyo ni andu ngikirutwo Rami iguru ngigitwarwo kando na Ngai ni mwega ndiakuire no kuguru ni kau ni kangite view na riu riria ndatuire kuoyo njeherio Rami-ini kuguru ni gwathecire mahindi maramu ni kangite magitheca nyama ngirigwo ndeiguire wodi Kenyatta muthenya uyu ungi na hau naho nayo yari challenge nene muno tondu ni ndagire na mathina maingi muno ndi kuria wodi tondu ni gwetagio mbeca cia guthie thieta cia gwikirwo cuma na maundu mangi na tutiari na riu ni gukigia ta kwina mugomo baridi no Ngai ni andeithirie na ndi thiini wa hali iyo andu ni mandiganeirie kinya kanitha uria ndahunjagia nao ri ni tondu wa kuona ni ndatuika murigo kurio mundu akoragwo mwega riria atari na thina no mundu agia thina atuika murigo gutiri mundu mwendaga tondu andu acio ni kwina onavi warutirwo wa maheni ati ni Ngai wahura na uria guka kushiriki nani uka kunyona nake kuhurwo mehia mekunyitanirio mehia hamwe tuhurwo hamwe riu kuguo no ni ndamenyire thutha wa wiki 3 njagite andu maroka kunyona kanitha no mwanake umwe agioka akiuga nie ndi ndauga ni nguka ngwire kiria kiratuma one tutiroka koratuikire ni Ngai wa kuhura na riu tutingiuka gushiriki nawe tuhurwo no ni ndauga ona ndakihurwo reke ngihurwo no ngwire nie tondu mwanake twendanite muno ni ndamakire muno na ndahoire ihoya ririto muno ngira Ngai agikorwo niwe uhurite ri urakihurire niki na ndukinjira ona mundu akihura mwana ndakimwiraga wahura mwana niki ni ndagire na ciuria nyingi no Ngai ni endire guthibitisha ati tiwe wahurite tondu Ngai ni anyonirie kioneki kinene muno hindi yo ngomete ni ndonire ndi handu hena rungu rwa mite kwari na tugondu tuingi muno tuthaka muno ngiurio ruthanju ru wene ru ni ukuhota kurithia tugondu tutu ngirora ngeigua ndenyarara muno ni tondu akarucamio karia ndari nako no niguo ndacokire ngiorora ngiona guoko ndiukana guoko niguo gwetagwo guoko kwa Ngai ndiukana ni kwari kwa muraika kana kwa Ngai ndiuga ni kwa Ngai kana ni kwa muraika tondu ndanjirire ni Ngai kana ni muraika no ni anjirire oya ruthanju uhote kurithia o kwari na thanju 5 uria gutwika kwina 5-fold ministry thanju utungata maita 5 wa roho mutheru ni kuri thanju icio ciandikitwo o ruthanju he ruthanju randikitwo na vi mutumwo uguo muhunjia naki ngioya rurua mutumwo na ngiukira ni ndakenire muno na ngiuga atiri kumbe Ngai weti tikuhura uhurite no wahe utungata wa mutumwo onoko ndi gitanda-ini na ngimenya ndigukwira hau gitanda-ini ndaikirie hinya thiini wa Mwathani na gukigia thina to nginya mutumia wakwa kiremo nginya ni guka tondu gugituika njikare kuu ni ngarutwo ni social worker mundu aga andu ao ri social worker ni marutaga mundu koguo hindi mundu agia na mathina ni kugia maundu maingi no Ngai ni mwega ni tondu thiini wa situation ni teo ri
niguo kire professor wa kuma Kenyatta University agĩũka kũrora student magũthĩtwo nĩ mbathi. No na nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ hau gĩtanda-inĩ nĩ ndarĩ na mabuku marĩa ndandĩkaga mahunjio makwa na ndathomaga. Rĩu hĩndĩ professor agereire corridor-inĩ onire mwanake ũrĩa nĩwe student okire akenete mũno agĩũka akĩnjũria habari student kĩmwĩra salama sana. Agĩthiĩ agĩta ndagĩtarĩ wenzake akĩmera Cuma nĩ ya student thieta nĩ ya student nĩkĩ kĩagĩte. Koguo mũthenya the following day niĩ nĩ ndarĩ thieta ndarĩ wa gũthiĩ thieta ngĩthiĩ thieta ngĩka operation mathaa 8 na ngĩthondekwo wega na ngĩkĩrwo cuma 8 hours ngĩkĩrwo cuma cuma wĩkĩrĩirwo hip joint igaikũrũka ikanyitithania hĩndĩ ĩrĩa mwena na mwena ũyũ ũngĩ na ngĩgĩcokeria Ngai ngatho. No ndauma thieta ũrĩa mũndũ gwĩka atĩ nĩ tondũ wa ndawa cia thieta nĩ ndahunjirie mũno ndĩ hau gĩtanda-inĩ. Makĩũrania na mũndagĩtarĩ ũmwe nĩ okire akĩnjũria are you a student? Ngĩmera no I'm a preacher. Marora fomu yakwa nĩ mamakire magĩkora ũyũ nĩ mũhunjia na rĩu ndagĩtarĩ ũcio akĩmera rĩu ũyũ tũtingĩmũcokia thieta tũmũrute cuma ya student. Rĩu ngĩona kĩu nĩ kĩama kĩmwe Ngai andingĩire ndĩ thĩinĩ wa Kenyatta. Koguo nĩ ndonire Ngai ũcio ndanandiganĩria onokorwo mwena ũngĩ kwatuĩka nĩ andigĩte na nĩ ahũrĩte rĩ nĩ ambia kwĩonania na njĩra nene mũno. Na hĩndĩ ndakinyire ihinda rĩa kuma wondi ĩyo nĩgetha ngĩinũke nĩgetha ngĩthiĩ ngahonerie mbere kũrĩa ndigĩtie na nĩ ndarigagwo mbeca cikuma na gũkagwo nĩkĩ gũgekĩka kĩ atĩa nĩgetha nyone mbeca cia kuma wondi. No thĩinĩ wa fellowship he fellowship twarĩ nayo ya interdinom ya makanitha tofauti ndamahunjagĩria na ngamahe mwĩhoko. Na mũthenya ũmwe mũtumia wĩtagwo nyina wa nĩ nĩ okire na ahĩtũkĩtie mathiko ciake cia kũgĩa mwana na akiuga erwo St Mary no nginya athiĩ CS nĩgetha agĩe mwana. Niĩ ta mũhunjia wake nĩ ndarũgamire na wĩtĩkio na ngiuga niĩ nĩ ndarega ndegwĩka operation kũgĩa mwana na njĩra yagĩrĩire na ngĩtarora iratathi rĩu na tũkiuga amen na tũkĩhoya na tũkiuga ainũka mũciĩ mũthuri wake akĩmwĩra ndĩrenda marũa marĩa ũheirwo St Mary. Akiuga mũhunjia witũ ugire niĩ gũtirĩ operation ndĩrekwo. Mũthuri wake akĩrakara akĩmũhũra rũhĩ akĩgwĩra sofa set mwana ũrĩa harĩa ahatĩte ndiũ gwatuĩka anga nĩ gũikara ikarĩte thĩ nga nĩ gũkĩgama agarũrũkire umĩte akĩambia kuma. Rĩu rĩrĩa gwakĩire mũthenya ũngĩ ndondire mũthuri ũcio gũtũ ithe wani nĩ ndamakire mũno ngĩmenya rĩu niĩ nĩ ndathira rĩu niĩ ndoka kũhũrwo makomoni. No rĩrĩa mũthuri anguhĩrĩirie ngona nĩara ũcamba ũrĩa uma naguo ũracoka thĩ oka anjibire akĩngeithia na akĩnjĩra sorry hwaĩ-inĩ ndĩrahũrire mũcirika waku. Ngĩona ngĩmũria nĩkĩ kũrathire akĩnjĩra niĩ mũtumia njĩra atĩ nĩ ũtarũrangira iratathi ndĩrahiũkĩirwo ndĩramũgũtha rũhĩ aragwĩra sofa set mwana aragarũrũka na arambia kuma na arauma. Rĩu Ngai agĩgĩka operation wĩtĩkio ihoya rĩu rĩarutire wĩra na njĩra ĩyo. Rĩu koguo hĩndĩ ya mũhunjia kuuga atĩ nĩonio nĩ Ngai kana nĩ arateithio nĩ Ngai ena wĩtĩkio kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka rĩ Ngai nĩ gwĩka ũrĩa gwĩka. Ngai ahũthĩrire mũnjica ũcio family ĩyo acio nĩo mokire makĩruta title deed yao makĩmĩigĩrĩra makiuga Ngai ũrĩa watũmĩrire kĩama gĩkĩringĩka mwana akiuma nyina atarĩ mũthĩnjĩrĩ Ngai ũcio nĩ egũkũruta Kenyatta. Mũthuri ũcio agĩthiĩ akĩorganize kũrĩa Rongai akĩorganize fundraising na family itũ ĩkĩingĩrĩra na ũhotani wa Ngai ũkĩonekana. Andĩkĩte marũa ma mweri ũmwe mbeca nĩ igũkorwo cionekanĩte na tũkarĩha wondi na nĩguo gwathire. Title deed tũkĩmĩgĩra after 1 month twagĩrire title deed na rĩu niĩ ngĩona ũhotani wa Mwathani. Arĩa maugĩte nĩ Ngai wahũra manyonire makĩrigwo ndĩraumire atĩa na no Ngai nĩ wa magegania. Kwoguo no thĩna mũingĩ rĩu wa kĩbamĩrĩ wambĩrĩirie hau tondũ rĩu nĩ ndagĩkĩonekana ndĩratuĩka kĩonje ngĩhota gũ-provide tondũ wa famĩrĩ. Rĩu mũtumia nĩ arehire thĩna mũno na tũkĩaga kũiguithania. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrĩo na macuma nĩ anegenaga nginya ngĩthiĩ kĩbarũa gĩa kuoya mahiga ngĩthiĩ kuoya mahiga magũrũ makwa makĩgonyokana ngĩrĩra mũno ndĩ kũu. Mũthuri mwene wĩra ũcio nĩ onire
ayoka akinengera mbeca cia muthenya ucio akinjira uinuke nginya riria ukahona na wira waku ti uyu uthi ukahunjie ni ugatuhurithie kwi Ngai. Na riu ni kwagire na mbitika nyingi muno gatagati gakwa na mutumia wakwa ni tondu wa kuremwo ni kurehe mbeca ni kurehe kiria gikuigiriro metha-ini gituika no ora provide na riu tugituika no magituika riu no marire ndacenduka uguo makaria riu ngiona na thina muingi muno riu koguo na ni ngiona ndiingate thi ngacaria wira ndahona ni ndaingatire na ngithi gucaria wira riria ndathire gucaria wira ucio mathina no kuongereka mongererekire ndionire wira no ni ndahotire kiria ndona ni ndamatumagira nigetha ciana ihote guthoma na ni Ngai ni ndeithire ciana icio ni ndacithomithia nginya ciarikia primary na ciarikia form 4 ciana icio ni ndacinyitiriire no ngwataniro itu na nyina wa ciana icio ni yaregimire gucokanwo tondu wa mathina maingi na ngithio na mbere na utungata na ngithio na mbere na kwiyumiriria ni hunjitie kundu kuingi na ngahanda kanitha kundu kuingi na ngona Ngai mwihokeku thiini wa utungata ucio na ngenda muno tucokanwo na family yo no kukiregia na thina no tukiremo gucokanwo na hindi mwe ni ndacamanirie na bishop umwe kuria Mwiki na akinjira aikorwo bado ndiriona mwito wa Ngai onokorwo family yakwa ni kwagire na mathina ri kana ni nguthi kuhingura kanitha ngithi kuhingura kanitha kundu gwitagwo Kibicoi ni ndathire ngihingura kanitha ndatwarirwo kuu nginengerwo ite 10 ngikomborerwo nyumba mweri umwe na nyumba ya guikara ngirwo na nginengerwo ndarama ngira gitigwo kuu na kanjo yakwa riu ni kuhura ndarama ndahurire ndarama sade ya mbere andu matiokire sade ya keri andu ni mokire na kuma hau Ngai agithii na mbere na ndi kuu ndahotire kwaria na mutumia umwe wari na depression arwarite depression arogotaga maratathi kuu na Ngai akimuhonia na kanitha ucio ukiambarara mathainiro wa mutumia ucio akiuga gwatuikite kuria mutumia ucio kahoerwo hone ni makaheana kia gia kanitha kuria gugwitwo Isinya riu o apostle wakwa kembiriria kuruta wira ngiambiru kuhanda makanitha gita pastor mwari na wahuragira thimwe na mathina maigana ona kuria Nyahururu agiuka ngimutigira kanitha wa Kibicoi ngithie Isinya ndathi Isinya tukihanda kanitha na kanitha ucio githi na mbere na gukura mutumia ucio ari murwaru niwe pastor wa kanitha ona umuthi uyu kuria Isinya na mutigire ku Isinya na ndi ku Isinya to ni ndathiangaga ngathirwo ngathi kundu kuingi utungata ni ndacamanirie na family imwe yari na muiritu twahoyagira wathiaga Lebanon na kinya ihinda riake ni rigukinya ria gucoka makihurira thimu akinjira nitugwika Thanksgiving riria ndokire Ruai gwika Thanksgiving ya muiritu ucio nyumite Isinya andu makiyurio roho mutheru magithio makiyurio iheo cia Ngai cikiruta wira na andu acio makiuria kanitha wa muhunjo ni uriku ngimera guku ndire na kanitha hindu gietha nyumba hau ni ndahotire kuhanda kanitha wa Ruai na ngithie na mbere na ndambiririe na shirika 10 kuu Ruai na tugithi na mbere muno kanitha ucio no agikurire na kamwira kanitha ucio uthiite na mbere ri thutha wa kugeria kubembereza mutumia uria ngireka ni tugucokanwo akinjira we thio hikanie na hau nayo ndacamanirie na mutumia kuma Kirinyaga na mutumia ucio andikitwo wira gwa thirikari na tukirekanira tukuhikania na ngithie ngigira ciana ciakwa ngiuka ngima introduce na ciana ciake na tugikigia na ngwataniro njega kiria giatumire menye mutumia ucio ri ndatwarirwo ni muhunjia ungi akinjira kwina mutumia urathumburwo ni mapepo kwa mutumia urathumburwo ni majini tuthii tukamuhoere na ne kuria no guku Ruiru bypass ya Ruiru tugithie na kwiri mutumia ucio ni ari mutheinie nginya twakorire athamitio ku mucii riria tukire tukimera macoke tuikare kuu tuone jini icio ciramahura tubambane nacio na kwiri jini icio citia mahotire ringi na riu ndire maita maingi twathi kuu kuhoya kiguka gia thayo riu na ni ngigitikia Ngai ni tondu horo gukorora witikio munene wa gwitikia maundu mothe ni mathira
na ngiona nĩ mũtumia mwega na ngiona no onake no mũtumia na no mwega no tũteithanie mũtũrĩre no ndiamenyaga thĩna nĩguo ndethiririma nĩ ndethiririma thĩna ta maguta tondũ rĩu thĩna ũrĩa ndacokire kuona thĩna itarĩ ndona rĩu nĩ ndagĩikarire nake na gĩkorwo naniĩ kanitha-inĩ kanitha ũgĩkũra kanitha ũgĩkinya nginya andũ 100 Ngai akĩringa ciama Ngai akaringa ciama andũ magoka andũ makĩringĩrwo ciama makarehe itĩ makarehe speaker makarehe indo no tũrĩ na mũtumia ũcio nĩ twarĩkanĩire atĩrĩrĩ nyũmba ĩno maraingatĩtwo nĩ ngoma tondũ nĩ maraikarĩte ihinda iraya maingatĩtwo rĩ tũgũikara o kũu nĩgetha tũhakikice nĩ twarinda usalama no rĩu hau nĩho ngũhe ũtaro athuri kana anake arĩa marahikania gacamania mũtumia wĩna indo ciake wĩna ploti yake akũhenereria mũthuri ikare kũu haya ngojea rĩu niĩ nĩ twaikarira mũtumia ũcio na mũtumia ũcio arĩ na ciana 2 mwanake na mũirĩtu mũthuri wake nĩ kũhurũka hurũkĩte mũthuri wake matiganĩte ahikĩtio nĩ mũthuri kuma Coast na magĩtigana na agĩcoka Coast na agĩthiĩ akĩhikania na rĩu thutha wa kũhikania rĩu nĩagĩikarĩte ihinda iraihu na ũhoro ũcio na gĩgĩkorwo nĩ muohore gĩkorwo nĩ muohore ũhoro wa gũkĩhika tondũ mũthuri wake nĩ ahikania na kũrĩa na rĩu na tũgĩkĩiguithanĩria ũguo tũgĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na no tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre twĩ mwaka-inĩ witũ wa 3 twakũĩ kũrĩkia mwaka wa 3 wa kĩhiko kĩu na mũirĩtu wake nĩ ohire nda university na rĩu ona akambia kũra tũtiamenyaga nĩkĩ kĩratũma ore mũciĩ na no nĩ ngorotio nĩ Ngai ngarota ngaona ngamenye nĩ ena nda na ngera nyina agĩkorwo ena nda rĩ tũtikae kũmũteca kana oke mũciĩ na gũkorwo kũhana ũguo but finally hĩndĩ yakinya yake akĩheo mwana nĩ ndarĩ mũciĩ nake na tondũ nyina nĩ athiĩte wĩra nĩ atũmĩtwo wĩra Marsabit ngĩoya mũirĩtu ngĩmũtwara thibitarĩ tũgĩeterera nyina oke na nyina akiuga atĩ mũirĩtu wake ena nda nĩ athiĩte kũrĩ anabii na akahoerwo na akerwo mwana ũcio ndakanae gwĩkwo CS tondũ ekwo CS atĩ ngoma iria cia mahũraga ngani igeka maũndũ rĩu nĩ arĩ na bia tondũ wa ngoma icio cia mathĩnagia hĩndĩ ĩyo mbere koguo mwana ũcio gwatuĩkĩte nĩ gwĩkwo CS nĩ aikarire ihinda nĩ aprorongire mũno rĩba na ngĩkĩinũka gũkinya hwainĩ ngĩinũka ndarera heo mwana the following morning nyina wao agĩũka tũgĩũka rĩu thibitarĩ na kĩndũ ta 4:30 na nuthu hakuhĩ 5:00 akĩgĩa mwana no agĩa mwana nĩ tondũ mwana ũcio ambĩrĩirie thabarĩ yake ya kuma mwana ũcio nĩ arĩ mũnogu na nĩ aremirwo nĩ kũ survive ekĩrwo oxygen ũhoro ũcio wake ũgĩthira rĩu nĩ arĩrire mũno na gũkĩgĩa na mathĩna maingĩ and na tũgĩkĩmũ encourage na mũirĩtu nĩ etĩkĩrire kũinũka mũciĩ na within 1 week mamu wao nĩ athire kũrĩ anabii arĩa kũmahoya kĩrĩra kũmoria na nĩ wega mũno mũndũ andũ mamenye kũrĩ anabii maheni na kũrĩ anabii ama kũrĩ anabii marutaga ũnabii nĩgetha maheo mbeca kana nĩgetha mohenwo irio cia kũrĩa na kũrĩ anabii marutaga ũnabii nĩ tondũ nĩ Ngai wa mera rĩu mũtumia ũcio nĩ erirwo atĩ kĩrĩa kĩratũmire mwana ũcio akue apostle ũcio mwĩnake nyũmba nĩwe ũrarutire mwana sacrifice nĩgetha agĩe power ya kũhunjia rĩu niĩ agĩthiĩ akĩĩta ciana agĩciĩra tondũ mũkuona apostle ũyũ twĩnake gũkũ nyũmba ũyũ nĩ mũũragani nĩ mũndũ wa ngoma nĩwe ũroragire mwana rĩu ciana nĩ ciakĩmakire mũno na rĩu cikĩigua ciena hasira na niĩ kanitha-inĩ nĩwe ũkĩũĩkaine nĩwe mũtumia wakwa akĩhũra thimũ kanitha-inĩ kũrĩ atumia arĩa mahoyaga nao na kũrĩ andũ othe a kanitha akĩmera apostle nĩwe ũroragire mwana rĩu kanitha ũgĩtharara andũ magĩteng'era na makĩũra niĩ andũ manyonaga makora rwai ndonagwo andũ makauga ũrĩa mũũragani nĩ egũtũũraga nĩ ekũruta mũndũ sacrifice rĩu nĩ ũru mũno rĩu nĩ ndagĩire na ihinda riritũ mũno
na ni umuthenya umwe ndi kanitha-ini ngihoya Wednesday kiona anyandikira message akijuria wiko ngimwira ndi kanitha-ini hindi yo athiite akagura mabagi metao ma Nigeria akoya indo ciothe portable indo iria ciakwa cingĩhota gwĩkĩrĩka mabagi akina na mabagi mana ndamenyire nĩ indo ciakwa o kana kabagi karĩa njĩkagĩra kanjũ tondũ nĩ anjĩrĩte hena kabiacara arenda ndecirĩtie nĩ indo cia biacara arehe tũhoere nĩgetha agĩthiĩ nacio biacara no tu kumbe nĩ indo ciakwa ciokire igĩteo kanitha-inĩ na rĩrĩa ndonire kabagi gakwa ngĩmwĩra neno wagĩũka nayo yake akĩnjĩra niĩ ndigũikara na mũrogi rĩngĩ we nĩ ũroragire mwana umetoa mtoto sacrifice we wĩ mũragani wĩ wa ngoma na akĩgũtha rũbu na akiuma niĩ ndatigirwo kanitha-inĩ mahoya magĩthirĩra hau na niĩ ngĩmaka ngĩona ta thĩ yarũgama kwarĩ thaa 7 cia ũtukũ gũgĩgakĩreke ngwĩre mũndũ wa Ngai thĩ yarĩ nene ndaumaga nja ngacoka ngoria gataranja ta gondo ndaiguaga ta njithĩre ara igũrũ wataranja ta Ibrahimu gataranja ta ngari ngeka nĩ ndamakire mũno ũtukũ ũcio nĩ ũkũraiha ũtukũ ũcio nĩ warahire rũcinĩ ngĩthiĩ ngĩgeria kũmwarĩria rĩrĩa ndathire ciana cikiuga mbu ndorire ngĩcoka kanitha-inĩ niĩ ndaikarire kanitha-inĩ wiki 2 ndaikara kanitha wiki 2 kwa wega nĩ kanitha ũcio kwarĩ na bafu na nĩ kwarĩ na maĩ koguo niĩ ndethambaga waya cia speaker cia kũnyitha ngo hamwe na ũrĩa na mwena ũrĩa ũngĩ gĩtingĩ tondũ yarĩ nyũmba ya mabati nganeka tũkuo twakwa kũu acirika ndirenda moke kanitha-inĩ rĩatua nĩ mahoya ndirenda manyone no rĩu ngĩona ndigũthiĩ na mbere gũikara kanitha-inĩ ngĩcaria pastor ngĩmũnengera indo ciakwa anjigĩre rĩrĩa ndenda gũthiĩ gũcenjia ngathiĩ rĩu nĩ ndacokire ngĩona nĩ wega thiĩ kũndũ gwĩtagwo prayer center njũre rĩrĩa ndathire prayer center ndaikara prayer center wiki 2 ngĩremwo nĩ gũcoka kanitha-inĩ nake mũndũ ũrĩa watũkomborithĩtie nyũmba ĩyo ya kanitha akĩhinga kanitha tondũ acirika nĩ morire na rĩu mweri nĩ wathira na tũtirĩ tũrebanga tũtirakorwo kanitha-inĩ rĩu no gũkĩgĩa thĩna niĩ ngĩthiĩ na mbere gũikara prayer center ndaikarire prayer center ya wiki 2 ngĩhoyaga Ngai andeithie rĩu kũrĩa ngaumĩrĩra na hau nĩho ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra maũndũ marĩa twahoire nĩ magerire akĩnjikĩria 5,000 ndonire tarĩ milioni ndaugire haleluya imwe kũrĩa Mount Horeb ndaugire haleluya rĩtarĩ ithabu ngĩcomoka tondũ andũ arĩa wonaga me prayer center angĩ ti kũhoya angĩ mathiĩte kwĩhitha angĩ mathiĩte gũcaria thayũ makome tu mone nĩ gwakĩa tondũ wa mathĩna marĩa menamo Yoko ndarĩ ha gũikara hihi mundu rĩngĩ ndarĩ gwa gũikara tani rĩu wiki icio 2 na nuthu ndaikarire kũu itakĩrĩ gwa gũikara na rĩu niĩ ndahoyaga ndetuaga nĩ kũhoya ndĩrahoya makĩhoya no nĩ mathĩna mandengeretie ti kũhoya ndĩrahoya rĩu ona ndĩrahoya ngari ngũhoya atĩa rĩu Ngai ũyũ rĩ na nĩguo ndĩmũtungatire rĩ nĩkĩ gũthire atĩa rĩu nĩ ndathire ngĩetha kanyũmba ngĩkombora kanyũmba ngiuga ngĩkombora kanyũmba ka 3,000 gĩgũkorwo nĩ makotoni ngwarathĩ njare no njĩkare nyũmba yakwa na thutha ũcio rĩu kanitha nĩ wahingwo mwene nyũmba arenda mbeca nĩ arega kũhingũra na nĩ ndonire namba ya nĩ ndonire thimũ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũrĩa kĩnjĩra nĩ arenda tuonane kĩmwĩra ndingĩenda tuonane nake kĩnjĩra aca nĩ ndĩrenda tuonane gĩkĩmwĩra harĩa tũkuonana ngiumĩra tuonana rĩ anjĩrĩre niĩ ndoka ũnjohere tondũ nĩ ndĩkĩtie kũmenya ũcio warĩ ũnabii wa maheni na tondũ no ithuĩ tũhunjagia mũsamaha tũthiĩ tũhunjĩtie mũsamaha no mĩa injiri nĩ mũsamaha injiri nĩ kuohanĩra niĩ nĩ ndahotire kũmuohera no kaba itangĩamuoheire no ndikĩo kiuga kaba itangĩamuoheire nĩ tondũ ndamuoheire ngĩrehe ningĩ thĩna ũngĩ igũrũ wa thĩna ũngĩ nĩ kũgĩa thĩna ũngĩ rĩu rĩrĩa ndamuoheire rĩ niĩ nĩ ngĩkĩmuohera ngĩmũria ũkũnjohera ta ũkĩnjĩra ta mũthuri waku wĩ ta mũthuri nĩ ndahotire kũmuohera na ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ngĩmwĩra rĩu rĩ ciana rĩ niĩ nĩ ngũkuohera tondũ angĩkorwo nĩ ũnabii mũũru rĩ ciana rĩ ũgũciĩka atĩa kĩnjĩra yaca ciana nĩ tũkũndirwo nacio tũkũmenya ũrĩa tũgũciĩka tũumire hau tũgĩthiĩ prayer center ĩmwe na gũkũ Kisajo kĩhoya thikũ 3
ati turahoya neema ya Ngai ati twaria na ciana icio nicikuhorera gutiri twarikia kuhoya tugiuka andu akirira ngari tugiuka direct nginya mucii nigetha twarie na ciana ni rira twaingirire ku mucii ucio rira twahingurire kwanza ni ndiratwara ngari riria monire no wina ngari no rufu maguthire maugire mbu estate ngima estate ere tago facility vira ino ya Ruiru bypass guginya andu magiuka maugaga uwi ukai muone murogi uri uroragire ciana uyo mchawi ukai nie andu ni mokire no rega Ngai na ateithirie tukite kwina mairia na tondu hari na kacocoro kari na hau na hari na murango hari na barabara hau ri ndaumire nani njekehete ta kanyau nani ngiambia kumoria eko wapi agwa tugicamania na andu mena thibu marothi gucaria murogi marothi kuona murogi mamunyite ni ndathire ihenya ngiraga Ngai honokia riu ni ndatigire magetha murogi ni ngiura na tondu na mbeca ndahotire gucomoka ngigithi kanyumba karia ndagikomborete riu ni agiririe kunipembereza nigetha tukorwo kindu kimwe ngimwira tutingĩhotekeka tondũ ciana ciaku already riu tutingĩhoka kwaririka riu ikara kivyako na ni njikare kivyangu riu ni ahotire kuhurira bishop wakwa thimu akimwira ni arahoire msamaha na akimwira riu ni arenda twaranirie ta kanitha bishop ni etire ahujia district ito na tugicamania Dandora na twacamania ntogeire na gikaro gitarekereire wega tondu ndakorete macirete ati we are willing ahingure kanitha arehe mbeca kanitha ahingurirwo one gwa kuhoyagira na ni ngiuga kanitha ucio ne wakwa ne ndahingurite na we ti pastor ni pastor kwa kanitha ucio riu tukigucaniria riu riria twaumire gikaro kiu tutiiguithanirie tondu korwo ciro cio no aciritwo wega tucingiaciririe atiriri aikorwo ni arenda kanithari ndakihingurirwo kundu kungi onoko ni iteiria kana indo iria cikore kanithari ndikimwagaira imwe no ti ahingurirwo ni itari nginya na kanitha riu we arekia kuriha kanithari ni nderirwo ni acirika twauma kuu tutiguithanirie no ndidakirirwo ni acirika kanitha ni hingure na mutumia waku niwe turona guku niwe turona riu ni ndamakire muno ngirigwo uria ngwika ngihurira bishop kimuria bishop akinjira ona marua ne turamunengerire turamuhire license athi na mbere kuhunjia ona ukorwo ni weri mwene protire ungieka atia ungiamukira uria wina mbeca ngimuria na nginya marua mamuhe riu ngimenya mbeca corruption ona guku ona kwa Ngai ona guku kanitha-ini corruption ni nyingi muno mundu uria wina mbeca ni heo favor gukira uria utari no ko ina kiheo kiega muno no utari mbeca ri ono ikindu buri nie thinekanirio riu ndatunyirwo kanitha uguo ni ndairutururwo gwake mucii ndarutururwo mucii ni acoka andunya kanitha riu nie ngigeikara hana uguo na no ni ngiguaga thutha mutheri uria gwagicokia guthi na mbere na riu ngwenda kuga ati to niki gwacokire guthi na mbere ngoma iria cia muhuraga no ciacokire kuu ginya kanitha-ini ni ciacokire na ngari ire yakuire indo nigetha ciakwa citeo kanitha-ini iyo kwanza yokire akihenio ni mbaru iria ingĩ ni cirutaga njini cigithina ati ciathi kuhoya cigirwo ni Ngai ati ngari ucio nengerwo nigetha njini icio ni ciguthie makikua ngari akiambia guthi wira maguru guikaranga very sorry acokire ararus that young boy mwanake ucio ni areitire mwanake wake ni areitire this last year juzi na pole sana kwake na ni acokire kire muno guikara ku kanitha ucio akitoma mundu akimwira mwambie Morris mwire Rwai ni ndamutigira Rwai akiuma Rwai na agithi ndikuria athire kuiga kanitha na indo icio ciari ciakwa ndanengerire indo na no ne agithire ndi kuria agithire na ndika no agithihunjagia agithia na mbere ate riu ngwenda kuga ate mundu ni agiragira mathina maingi na ni no ndirathi na mbere no tungata koguo gukinya hau utungata wako hana uguo no ni ndungataga tondu no ko kanitha ucio
no wathirire ri utungata we thiini wakwa haria hothe ingikorwo kana haria hothe ingithie no ndungate na ni njitagwo ngathi ngatungata ni njitagwo ngathi ngahoya kuri andu menjitaga tukahoya nao kuri andu manjitaga ngathi ngahuja taruira hunjitie muno kanitha ndiretitwo ndirahunjia koguo no hunjagia na ngakicokeria Ngai ngatho ni tondu wa ona ndagerera mathina ni ndiratiga kuhunjia no guthi na mbere na gutungatira Mwathani tondu ni njui ni anjitite. Yes. Mwiroreri na muthikiriria kwina maundu ingienda umenye kana twirute thiini wa maundu macio mothe ndagereire tondu hindi ya mundu ekugerera mathina kana maundu maritu ni wega ukeita mucamanio kuira Ngai aranduta atia ni atia Ngai arabundithia. Number 1 ni ati ona ungigerera mathina maingi ni wega ona ungihitirio ni andu ni wega kuhoya kurekanira kuomba msamaha ndugaikare wina bitterness tondu nie kuma kuguciarwo nginya guka uguo igwa tu incident twekika musamaha ngoragwo ndi wigite number 1 tondu musamaha wohera mundu utigagwo murigo ni wakwa uka koguo nie anacio manjikire uguo ona binya bishop ucio wanjikire uguo akecenjania andu ha arugame nani akigurwo na mbeca nigetha heane kanitha wakwa uthie no ni ndamaoheire na ona tungicamania nao ni tugeithanagia bishop ucio ni tugeithanagia ona ni twamwitira na ngimwera ndakuoheire na koguo ni wega muno mundu ukorwo na uhoro wa kuohanira ni tondu ngihota kuohanira ni ukuhota gukorwo na muturire mwega na thayo thiini wa ngoro yaku. Number 2 mundu akiingira thiini wa relationship o yothe muthuri kana mutumia ni wega mundu aikare akimenyaga ati ni wega kwaria uma mundu akorwo ena uma akamenya no akaikara akimenya no kume thina thutha-ini to maundu mega mokaga kwi mathina na mathina mangiuka ri tungika atia tungicuruisha atia handu ha kurekania mundu kana kuingata mundu kana kumwika mundu maundu moru ri thina ri ucubagwo atia mundu onana na mundu matwe kuhikania kamwira atiri riria gukagia na thina to kihiko no kigie na thina ri ni tugaikara thi twende gusolve kana nie ngoya ikinya nguthinekanie ngana yo koya ikinya uthinekanie koguo riu ni ucio ni urutani umwe thiini wa marriage ati andu ni wega kugia na njira ya gusolve problem mundu atige kwenda one nowe wahitirio andu magaikara thi magacaria thina uyu ri no ungithira atia niguo riu ucio ni maurutani maita meri urutani number 3 mundu etitwo ni Ngai ni ageragira mathina no ugerere mathina maingi na mathina mau matikanagirie uremo ni gutungata Ngai niguo ngana wambie gutetia Ngai tondu Ngai ucio wari ho kiambiriria ona riu ari okuo ona ndungata iria ciari cia mbere cia hunjagia ona Elijah ona Jeremiah othe twaiguane mageraga ma challenge no ni turaigua no matiatigaga gutungata Ngai tondu wa ma challenge koguo ni wega mundu we thiini wa utungata mundu anatunywo kanitha mundu anahingirwo kanitha mundu aneko maundu moru mundu anatinio kanitha kana mundu aneko maundu kanitha-ini amenye bado niwe mwite no tu ona indo cingithie nyumba no ithie ngari no ithie utungata fata amenyerere utungata wake ndugathie fata we mwenyewe ucio niwe utungata we niwe utungata kuri ungithie ni ku utungata na riu conclusion na giakeri ngoro ndina kigongona ati ndina center yakwa no konde ndirithia kuhunjia kundu kungi ndina kuria ndirauma riu iyo niyo ihoya riakwa mwaka uyu ati Ngai ni ekuhe hinya ringi hote kwirugamia hote kurugamia kigongona ringi koguo no fatare speaker no fatare ite no fatare uteithio wothe tondu wira wa Ngai andu a Ngai ni mateithanagia na makate mutungata ugathi na mbere. Yes
Okay, no heane namba yaku ya thimu. Riu namba yakwa ya thimu mundu ungienda kunyitanira nani no ahurire twaranirie tu encourageane kana tuteithanie handu haha na haria hangi. Namba yakwa ya thimu ni 0745 206 930. Jokere ringi namba yakwa ya Safaricom ni 0745 206 930. Na umeona pia mundu ungikoe na namba pia ya Airtel, mundu no ugene no ende kwaria nani na through Airtel 0732 690 706 0732 690 706. Koguo ungienda kwaraniria nani, ungienda kwenda twaranigie makiria kana ona mundu ungienda kujeta tutungate de tayari nigetha turutire Ngai wira. Thank you so much ni ndo wa rugano rwaku. Na ndacokia ngatho muno ni tondu wa kuni host na ni kirathimo ni tondu wa kugia na this platform na Ngai ni mwega, Ngai akurathime. Amen. God bless you so much for that testimony. Na arogwika maundu mega na arokuonekanira. Amen. Na undu ucio wi thiini waku ri gutemera njira. Amen. Amenye kuria kugerera nginya umire. Yes. Tondu ni atemaga njira kuria gutari. Amen. Thank you so much. Ngai amurathime na mwike wega. Tumwendete muno mugiene ihinda riega. Asanteni sana. Thank you. Yes, karibuni sana ni twamugeithia eroreri aitu twi haha ndina director na Mr. Kamori ngwicira riu na ningugwethera ritwa CEO twi haha na ni tuoka twi guku mwena wa Katutu wi haha etiguo na haha ni twendetie broti Katutu commercial etiguo tondu barabara ni weno haha. Hey, haha ona ndikwenda kwaria muno. Mko karibu sana. Riu haha ni haria tugaga ungihitio hinge maitho guo. Ati ugi atireke ngokira rucio ugakora hatire. By the way haha ni thiti haria twatangathire broti igithira no tuko umwe. Hey. Riu twina mugunda ungi haha na nikio tuoka ndi haha ndi na Kamori na director na ndigwenda matugeithie. Mko karibu sana. Tutako Saimo K. Reke tugeithio ni Kamori, tucoke tugeithio ni director Kamori. Yes. Mwiroreri wa Saimo K TV na niĩ ndakugeithia nĩ niĩ Kamori. Saimo andũ aya nĩ niĩ ndwaraga site mahũra thimũ no niĩ twaragia nao. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Saimo tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩrona harĩ ũri kuona kanyamũ gaka haha karĩ nĩ Ngai ũtũririkanĩte. Koguo ndĩmere maikare hau, director nĩ egũkorwo agĩtũtake through no nyambe njoe ndagĩka nini wa mbere ndĩmageithie rĩngĩ ndĩmere ũyũ nĩ mwaka wa 2025 na mwaka ũyũ ndũrĩ na mĩario mĩingĩ, ũyũ nĩ wa ciĩko. Koguo nake mwĩroreri atuona hau nĩoe ikinya na akĩambie thabarĩ ya ciĩko. Twĩna mĩgũnda tũrakoretwo twendia thigũkũ-inĩ na November, Kathiani phase 3 Kathiani phase 4. Mũndũ toete title cierĩ ndĩ cie office ma communicate na ithuĩ nĩguo moe title ciao. Yes. Wow, thank you muno Mr. Kamori. Na nĩ ndakiona 2025 twambia na maundu mega. Angĩkorwo uga Ngai atũririkana January, uguo tũgĩkinya December Ngai nĩ agũkorwo ekĩte maundu mega muno. Director, we karibu sana. Asante sana. Uri Saimo ri niguo geithia andu aitu mwaka mweru. Niguo Tionanite mwaka wa 2025. Niguo No Ngai nĩ agithiĩte atũtwarĩte wega na tukehoka onao o harĩa o mũndũ arĩ. Niguo atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega nĩ amũgitĩrĩte. Niguo o toguo Kamoriga rĩu mwaka ũyũ nĩ wa ciĩko. Niguo teng'ere tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyita na kidogo. Niguo no uyu turetikia ati Ngai ni agũkorwo ekĩte atĩa ekĩte maundu mega koguo toguo Kamoriga andu arĩa othe na title ciao niguo koguo andu makorwo makĩgĩra title niguo tuthiĩ ta hamwe Saimo niguo. Thank you so much director. Handu haha wanatarĩria muno hakuhĩ maita ha ngwĩciria nĩ twendetie broti maita maingĩ muno. Ĩtiguo muno
Nĩ twendetie mburoti nyingĩ na haha citirũgamaga nĩ gũthiĩ tondũ actually ngwĩciria producer ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka nĩ ũraciguĩra kwa umbali. Okay, nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa mũgũnda ũyũ ũrami haha nĩ mita kĩndũ cigana? 50 meters. Mita 50? Wow. Tuge nĩ 30. Na rĩu ĩyo nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ, ũguo ũkomeire bara. Nĩ handũ hega mũno director, no nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana. Saimo rĩu rĩ, ĩno nĩ extension ya Katutu Commercial. Nĩguo Katutu tũtũire tũinĩte. No mũndũ ũtoĩ waima Thĩka thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu. Nĩguo Katutu ĩ along barabara ya the Greater Northern Corridor. Nĩwe no ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road. Nĩguo kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra Simon nĩ Kanani. Kanani ya Kenya. Nĩguo actually. Na Saimo haha tũrĩ twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center. Katutu Town Center. Ũrĩa warĩ original ona wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu. Guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi. Okay. Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi warĩ thĩinĩ wa Okay, okay. Koguo town ĩno Saimo nĩkĩo tũmĩtaga commercial. Tondũ gũkũ guothe tuonaga oro town. Okay. Koguo tũkawĩra atĩ mũndũ wĩ hau oke nĩgetha aigithie. Nĩguo na Saimo kũndũ gũkũ nĩũĩ nĩ kũrĩ thitima. Nĩguo nĩweria maĩ no haha. Nĩguo maĩ ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Songea. Songea. Barabara nĩ weyo, mathibitarĩ, mathukuru, taũni, gũtirĩ services itarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ. Gacoka ngakwĩra ngiuma haha thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ kabati ĩno ĩ haha nene ta thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ matu. Nĩguo thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 35 wĩ mũingĩ. Nĩguo Saimo hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha. Koguo tũkamera me karibu mũno o ũrĩa Kamoria gũtarĩria atwĩre atĩrĩ rĩu taito icio ũrĩa tũtinangĩtie ũrĩa tũrendia. Nĩguo karibuni sana eroreri aitũ na ndĩmwĩre handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha mburoti twarĩra makĩria ma mũgũnda ĩka cigana ũna. No niĩ ona tondũ nĩrendaga gaburoti haha ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ ngĩngĩra Kamori kaburoti karĩa ka mbere rĩ akĩnjĩra Saimo ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete buroti hatirĩ. Ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo. Actually tarĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha nĩ marahamenya manoka. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno agĩkwo tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ agĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ. Rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya. Ũguo we mwĩroreri wakwa wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera tũkaria marĩgu na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra tondũ director nĩ wega tondũ nĩ tũconsideraga mũno tondũ kwaria makon nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ handũ haha no twendie goro. Na nĩ wega no tondũ ũrĩa twagĩkorwo twaria uga tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tũtikamatindĩke mũno ĩtiguo. So Kamori nĩ ngwenda rĩu wĩre andũ aya ũhoro wa bei na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũrĩha rĩ ũrĩa angĩka na ũtũtarĩrie ũhoro wa taito harĩa cikinyĩte ĩtiguo. Nĩguo mwĩroreri wakwa nĩ ndacoka. Saimo haha tũtinĩtie kama kawaida cia 50 by 100 na cia citũ rĩu nĩ mamenyete nĩ 50 by 100 njihũru kana ĩkĩra kidogo. Koguo haha ũrĩa ũkũgũra cash tũkũmũhe na thogora wa 160 peke yake. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ nĩguo. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment agũre 100 rĩa 80. 180. Na nĩ tũmĩta Katutu Town. Ĩno nĩ Katutu Commercial Extension. Na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715 999909 atũmĩrwo mabu ũthure kĩaya gĩaku harĩa ũrĩ tũgũtũmĩre account number ũrĩhe ũtũme message ũheo receipt ũheo sales agreement
ukinina mieri 2 kuma muthenya uria ukarikia kuriha tugakugarurira title yaku igire ritwa-ini riaku niguo ĩni thank you so much Kamori yes. Na nĩ mwakigwa uria thogora muthondeketwo na ndamera ko ni kwendia riu twatua kwendia ati tutari tayari haha ni tungiamenderia baigwe ndendie itiguo na thank you muno broti cina thaito title citiriri bei yo amagwetera ni including title hatire kindu kingi mundu akuongerera mwe karibu sana ona angikorwo wi kunene wi diaspora tukwiraga twi haha ni undu waku twina Kamori wahura namba yo kana uhure namba yakwa ni tugutaragiria wega wenda tugutumire map ni tugutumagira kila kitu ona wi kunene title ni gukinyagira o kuria guothe ungikorwo ri wi Gulf wi na guku miena ino ya diaspora ciana guku Ruraya UK uko kwote map title ni gugukinyira o wega muno na ona ni kuri andu marokire Christmas na marakena muno ni undu wa kambuni ya tayari na njui Kamori wi na wiro ucio nduka no amira horo wa title iria ingi nigwetire Kabiani phase 3 and 4 gutire mundu riu twina thiri actually niyo matairite koguo korwo wi hau oguo njugire twaranirie nawe tumenye uria title igugukinyira ĩni Asante sana Mr. Kamori mugikenda guka ofisiri biti kuri ya Thika muga ni ukiingira Thika uhituke fetro we hau ya Shero eti hari agatito hau Shero hena building itago Mco Plaza building ugiuka ku third floor room 302 ni ugukora office tayari ku no ngikirigirirwo muno ri namba cia thimu ci hau ni cirathi hau guothe ni uguciona so asanteni sana director ngociria nduka hena ciugo ingi gikiaria haha tutanarikia thio no komera atiriri marathimo moke tuigithie mwaka uyu utanakura amen ndo toria tugaga rucio ciana itikana kuria atiriri baba maito atiriri ari ange makigura ari wariku niguo na riu haha ngwiraga muthi uyu Saimo ni uguo ramenderia 160 180 niguo miaka ingi guka ugukora ni mamilioni ma mbeca na tutikwenda gukana iguaga ati twendagia 150 hindi ndo ahotire riu haraima milioni igire na ndo ahota kugura koguo tukamera me karibu muno na Ngai amarathime muno amen thank you muno ona Ngai amarathime muno na muthii na mbere kuruta wira mwega ucio murutaga ku make sure ati andu aya ni mumethagira migunda handu hega na mukamahe title ni mwakigwa title ciothe ni nyumu gutire mundu ungikorwo wina kiuria so riu mwe karibu sana ni twamukaribisha muno ndimutigire hau ni njitagwo Simon K na muthii na mbere gu subscribe na kwirorera asanteni sana.